tukiruta wira tutirehetwo like 3 months now tutire turarihwo arafu every time twarihwo on a Thursday tondu most of the times besa cigiraga Thursday twitagio igana riu o Friday na twetio igana riu ri turigagwo turaruta igana niki ndu ni tungirahenio ria turakihenio no o muthenya tuoka twiragwo bia cianyu ni ikaingira rucio bia cianyu ni ikaingira rucio ngiririkana wega ko ndirikana wega mutongoria wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta augire ni arekereri bia ni undu wa youths peke yao riu ngarigwo riri thaa ici tururunganite gukubara ona mutongoria wa bururi twake make kuigwa tutire ari hena ni arekereirie bia riu turenda bia citu turihwo. DCC is aware na ndama communicate message ile rokire ira ya payment schedule yao uguo ni kumuria muikare na thayo mbeca cianyu mugitia ni kihoto kianyu no mwitie na njira ire yagirire na twamwira mweterere mugeterera tondu mbeca icio itiro wabici gwakwa kana cire gwakwa wabici mureke inyue mwane yanire mbeca munjire mwane yanire ciaki na ndamu address ile muthenya wa mbere ngimwira wira uyu ni corruption free ndurabatara uke wiyaririe na mbeca ndamwirire kana ndiamwirire ni ndamwirire ndurabatara uko witanitio na civu kana muthuru wa itura nigetha wandikwo wira niguo kana tiguo.